Itembine rĩa kwarahũra ũrĩmi wa iria Nyandarua rĩu arĩmi kuma mwena wa Olkalau nĩ matarĩtwo manyitane rungu rwa ngwatanĩro cia society handũ ha kũmba kambuni kĩũmbe iria itangĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Olkalau Dairy Limited Samuel Mwangi, nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩmi a Olkalau meyandĩkithĩtie rungu rwa kambuni ya mũingĩ matikoretwo makĩona ũteithio wa kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari, kuona arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro cia society no metĩkĩrĩtio kũheo kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho. Kũrĩa kũngĩ nĩ tũiguaga andũ kũrĩa kwa cukari na gũkũ kwa igwa kũrĩa kwĩ factory cia cukari, kaigua arĩa me gwa kahũa, arĩa me kwa macani, andũ acio ũiguaga nĩ marĩhagĩrwo mathirĩ nĩ thirikari, no marĩhagĩrwo mathirĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo me cooperatives. No na thengia wa moritũ maya, kambuni ya Olkalau Dairy Limited no ithiĩte na mbere na gũkũra, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ arĩmi a iria kaunti-inĩ ĩno. Irio ndenda cia ng'ombe nĩ ndĩrona, ndawa ya ng'ombe nĩ ndĩrenda, na services iria ingĩ ciothe ciĩkuo. Ndĩri itũ nĩ tũmĩhokete, nĩ gũcoka riri wayo wa tene, tondũ maũndũ matiaga gũka, no mũndũ ndatiganagĩria kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Twa-approve-ĩte, tukagĩa na iria rĩingĩ, tukagĩa na aruti a wĩra ega mũno, na rĩu tũngĩthiĩ ũguo nĩ tũgũ-succeed na nĩ tũgatigĩra ciana citũ kĩndũ kĩega. Hĩndĩ igongona rĩrĩ rĩa kũhinga mwaka, kambuni ya Olkalau Dairy nĩ ĩtabanĩtie ithurano cia rũgamĩrĩri a bodi, Mũcina wa Nyaga, Judy Wanjirũ o hamwe na Elizabeth Wambui magĩthurwo kũihũria ithenya rĩa rũgamĩrĩri atatũ arĩa mahurũkĩte wĩra. Nyitana na arĩa meho tũkorwo tũkĩrũĩrĩra interest cia ndĩri itũ thĩinĩ wa thirikari nene, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcerera atongoria itũ arĩa tũthurĩte Nyandarua, tuone ũrĩa tũngĩnyitanĩra nao, tuone ũrĩa tũngĩhota gũkũria kaunti itũ na kambuni itũ ya Olkalau Dairy. Arũgamĩrĩri a yerũ matongoretio nĩ Mũcina wa Nyaga nĩ meranĩire ũnyitanĩri harĩ kwarahũra ũtonga wa kambuni ĩno. Hamwe na ũguo, maugĩte nĩ megũteithĩrĩria arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ngwatanĩro ya society nĩguo mahote kuona ũteithio wa thirikari wa kwarahũra ndĩri ĩyo na kũhũrwo njeki ũrĩmi-inĩ wao. Ũguo rĩ, ona ithuĩ rĩ no tũrĩhĩrwo, no maregera kuga atĩ kambuni yao ndĩgũcenjio kana ndĩ kũndũ ĩgũthiĩ, tahota gwĩkora thirĩ ũyũ nĩ waritũha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.